Shia mwanya mwirori wa Kikuyu Online Media. Nye jitako Luciana Creative. Na mudhanya wa umothe, tokorea wa kionatwe mwana wa Naikuru. Korea Bishop Elizabeth ego korago akihurukio mudhanya wa umothe. Netokori watu kiaria na ado ige. Ado matigane te korea mocha reine ona nige haho kiada hari ego korago mwiri wa kio kihurukio. Na adha ishitore wa kiona haha. Dire wika tuena ashiari yake na adomatigane te afamire na hihi arata ake arata uko tu kiaria nao kiwo kimwe kana igire tumenya terere ihindarere makoreto mahana atia kana maraigu atia muthenya wa umuthi uhoro waku mam ni kwega fio twambiririe na gukuhe pole shito ta online media na tukurie muthenya wa umuthi koreto hana atia muthenya wa umuthi ni koreto wi muritu muno nani Ni udah aku corona safari ya kurehe Elizabeth ku mumbaga dia muthenya wa muiso. Nie ditatafitha muihaki wa githige. Ni ndakorori na ihita ito muno kuma Nairobi kayore. Korea ka Embakas Centro kwa Major Donk. Na dia kuga ni dituheirwo ni muturire muno tondu ni ngianite na mwiri ngigane na utuko wa ira. Kigacoka gutweka ngikanea mwiri utuko wa ira nigetha ndekererie kanitha uke urare Naikuru ngicoka gwatweka ni ngwihariria ngari iria ndonyire yatweka ni yathuka nidaikara muno farafara na ngicoka gukinya guku Naikuru ndakora ati nitakambeini ekuo ni kurumo ndirarumo ni maundu maingi ndirerwo ndaigua ndithi muno ndori atiriri Elizabeth Wanjiru arari bisofu guku Naikuru Na madhiko make ni madhi maha na tarika beini ereko. Kihotogi ya ke ni diraiho ya Samuel Ruto anyitere ture. Todo ni haso la mwezangu. Da mudhurile na gorwe mwede rute ire nyumete. Nyumete beje meni mwagi gadhiro dhuda. Na ni nyumerete muno goro ya kwa ni todo. Kumarele ya ora giro age kinyera besa siyake. Kure ya kahawa westi. Adakere ya police station ya Kasarani. Ni kwagire kihoto giake tondu oragirwo na gikirwo akiragirwo ngari ni akiragirwo ngari ni yake na gicoka akikirwo ngari ni akiororio muno mathaa matatu na magicoka makioya makiaje kuruta tunyamu tutarere weka uguo ni ndirehoya kihoto kia Elizabeth gituike gia kuoneka bururi wito ni bururi wigetu ukoretwo wina we freedom ni tondu ni bururi wina muthamaki muhoi ngai Samuel William Ruto ni ndiramwihoya muno mena rigathigacagua na maingirire tu undu uyu wa Kasarani ni tondu kihoto gitu ni gikwaga ni undu wa mbeca iria iraitangwo itura riu ni njagite kihoto giakwa Gari ya mwana ucio ya twarire mwiri nginya hau na gutire muthigari wabuatire matwarirwo mwiri na makimuhe gari ya borithi agituika tu wa kwekerwo gari ya thigirikari na matiendire kumenya haria kwireire atwarwo Kasarani aheo gari akiheo muraganio o uyu wa mutwara na gari iyo ya Elizabeth akiheo gari ya thirikari akimutwara KU amutwara KU no nginya gucaina niwe wa cainire ati niwe waiga mwiri ni ndirehoya muno nie ndetabitha mwihaki wa Mr. Githigi ni ndirehoya muno bururi witu wa Kenya undu toe woneka utige kuhuthirwo tu mahaki tondu ithuĩ andũ anini andũ a mahaco nĩ tũromĩra mũno nĩ tondũ ciana citũ iratuĩka cia gũthiroro ũguo na ndirĩ na ũhoti wa kũrũgamana nake na andũ aya marutĩte wĩra ũyũ nĩ andũ mena mbeca nyingĩ mũno nĩ andũ maraikara magĩtũthiũrũrũkaga ona mũtũrĩre witũ ngĩenda kwaria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũrĩ hatari-inĩ mũno tondũ nĩ tũrathiũrũrũkwo nginya gwakwa tũkona andũ tũtaramenya hĩndĩ ĩyo ya maombolesi ũkona mũndũ aingĩra na ndararia no gũcanji aracanji thimũ nĩgetha atuĩke wa gũtũmenya ũrĩa tũreka nĩ kwĩhoya ndĩrehoya Samuel Ruto aingĩrĩre itũũra rĩa Kasarani akinyĩre kĩhoto kĩa Elizabeth Wanjiru tondũ kĩrĩa police station ya Kasarani nĩyo atwarirwo na ngari yake oragĩtwo na magĩtuĩka kũmuonoria magĩkĩra ngari ya police station agĩtuĩka wa gũtwarwo memorial mocarĩ ihoya rĩakwa mũthenya wa ũmũthĩ ndũgamĩte haha kaburi-inĩ ĩno nĩ kwĩhoya ndĩrehoya ndeithĩrĩrio kĩhoto kĩa Elizabeth gĩtuĩke gĩa kuoneka na mbeca ici irahũthĩka
mihothe kia tunajere kia tie kuhuthira na mwana wakwa ni to ndi na ruo ruinge muno akwa e mwana ena mwa ena ciana igiri mwana umwe ni hindi arekire form 4 wa keri ever dia university dire na hinya dire no hoti ciana icio ikuoyo ni andu aria mekuhota kumatungata aria mena besa na cio ciana icio ciatuika cia gutungatwo ni andu aria mena besa gutire hindi ikahota kuhe gitio ringi na kori matura na nyina matingikariganirwo ni cuwe uguo mundu uria urameheririe githuri-ini kia nyina ndienda kwihoya ngiuga atiriri ongorwo turi a Kenya ithue nyumba yakwa ndeithiririo tu ndeithiririo tu na ni mugukenia andu aria othe mari guku bururi uyu tondu mamenyete gikuo kia Elizabeth ya ni mamenyete gikuo gia kiora gia kuirwo ona tigo guo ni mararia mitandao-ini mararia o maundu ma tuhu tu tondu ni maramenya ati ni maramenya mena besa na Elizabeth nyina na ithe matire besa uguo ni njagirwo gitio na njira nene muno ngihoya thirikari ya Samuel Ruto itunyiterere tu na nyue ni mukumenyekana ati bururi ucio murathurirwo muri andu mwena maguta ma Ngai na ni murakinyira kihoto kia wananchi tondu ciana icio thaa ici na ndagika ino ona cingituika cia kunyaririka cikunyaririka ni undu wa mundu tugukorwo ena mbia ciake Ngai waitu weka uguo wanake weka uguo Ruto weka uguo Gachagua weka uguo Madam Hani ni ugutukenia na ni tukumenya ni ma turaguthurire na uhoti wa thakame ya Jesu ni wega ni ndakena. Okay, maitho no gucokia thutha hanini ni twakorirwo tukiona haria mwena wa social media na tugikorwo tukirwo ati ciro uyu ni watigirwo borithi na ni urathuthurio ni githa kumenyekane uria hihi gwathire na mbere muthenya ucio no nguria atiriri kahinda-ini gaka ri borithi kana aria marabutuiragia ciro cio ri mamukinyeirie ha undu uria ingiuga kuma hindi iyo muthenya wa Saturday iyo amuragire ni matuonithirie ni mamuikia thiinie no utuiria uria maratuiria tutirona wina kihoto ni tondu mundu ucio ni mundu uramahe mbeca na njira nene muno na ngamenya na ngetikia ati police station ya Kasarani ni muramimurika na mukamenya uria kurathii na mbere nie ni ndina thina muingi muno tondu kihoto kia mwana gitirakinyirwo ngari muragani ni watwarire borithi na muragani uyu agacoka agatwara thimu kwa DCI agatwara laptop yake agatwara service ya ngari na indo iria ciarĩ yani na gatiga agatarũra bibilia yake akĩmĩiga hau ngari-inĩ na akĩmapaki wega mũno hau na agakorwo atĩ no arakorwo e free bũrũri ũcio nĩ ndĩraigua wĩna ũritũ mũingĩ mũno mũtũrĩre-inĩ wakwa tondũ nĩ ndĩrarigwo atĩrĩrĩ ona niĩ angĩũka njũrage rĩ gũtirĩ na kĩhoto gĩa gũkinyĩrwo mũndũ wĩna mbeca kana itanya rĩaku muthenya wa umuthi ndi na ngatho ndi mbere ya Ngai ni undu wa gukinyia muthenya uyu wa kuhurukia my sister tondu ni akoretwo ena mbara nyingi cire cia gutengerania na DCIs tugakorwo tugitengerania na cira tugakorwo tugitengerania na mibango ya mathiko muthenya wa umuthi twacokia ngatho ni undu wa gukinya gikaro giake kia muico ni twera Ngai ni thengio ni gutukinyia haha kũrĩa mwena wa social media nĩ kũronekana andũ nĩ meyumĩrĩtie na gũkorwo makĩrũĩrĩra ihoto cia andũ matiganĩte arĩa marathiĩ na mbere na kũrĩrĩria ciũria cia makorirwo makĩhurũka na njĩra ĩrĩkũ na nĩ tũkwenda ũtheri kaũndũ ta gaka ka justice kaa karakorwo gagĩthiĩ na mbere social media na makĩria mwena wa Facebook rĩ karatũma mũigue atĩa mwĩ ta bamĩrĩ kwanza mbere biũ tũtirĩ na gĩkeno ta bamĩrĩ mbere biũ ona ti ũrĩa marauga ta mbica iria ciratuĩka kũnyagio thĩinĩ wa social media nĩ cira hurt family na cika hurt nginya ciana na mũtungatĩri Elizabeth ararĩ mũndũ ũrendete protocol na nĩ arendete gũkorwo e official so mbica iria cirakorwo ikĩnyagio mũtandao-inĩ nĩ ciratũhati ngoro citũ tondũ ona nguo iria ekĩrĩte thĩinĩ wa mũtandao icio ti nguo ciake nĩ nguo ekĩrĩirwo borithi atwarĩtwo borithi mwĩrĩ wake wĩ njaga na mũngĩenda kũhoya ihoya rĩrĩkũ gwĩ bamĩrĩ na makĩria kũrĩ mwĩ ta bamĩrĩ makĩria kũrĩ andũ aya marakorwo makĩnyagia mbica ici kana andũ aya marakorwo makĩheana information ingĩru ũrĩa ingĩmahoya nĩ atĩ mamenye mwana ũcio nĩ mwana ta ciana iria ingĩ na nĩ mwana wa mũndũ na nĩ sister ya mũndũ na nĩ mũciari wa community
na ni muciari wa ciana ciake kwiciarira na ndikuona ta hena kihoto gia gukorwo makinyagia mbica icio kuriguo ringi mahoya hatirio ndu tungihota kumeka kwa riu tiga kumahoya tu mbica icio cituike cia kweherio social media matuhe time ya kuhil mwana witu na kwi maundu mangituraigua kuhusu gikuo giake Elizabeth ndakwireire ndaumaga na Ikuru muthenya ucio wa gikuo giake arakoretwo agiikara Githurai 44 na muthenya uria athire gukua ni atigire text message akijira athie kudai mbeca ciake 700,000 na ni arashuku no age kucoka tondu uria aradai edition mirugi ni amutishagira kumuraga so riria athire after a noon kumania na hau ndoire thimu ringi na okay sorry to ask this question agikorwo ni aretie nawe agikwira ni arathi kuria na ndarona ke gucoka ri ndonire kai hena mundu ngi hihi mungi aretie nake kana mukorwo mukimufuata mukimenya ahana atia kuma riria aingira nyumba iyo ni ndagethirie ni personally I tried calling her I text her but si kupata any reply no ria ndonire ni ndaripo ni ndahurire thimu kwe namba ahete cia Kiambu Body Station itora rira ikaraga na ni ndahurire thimu na nge report the matter na so far twina that will be iko DCI riu kida tungihoya ni ciro tuike wa gufuatirirwo na ihenya tuone justice kwi mwana witu kana shugo igi ungienda cikorwo cigikinyira mwiroreri shugo ile game muhe ni kuga ati mahinda maya turi ti mahinda ma gukenia ona andu Rĩrĩa mũndũ egũtuĩka wa kwaria ndeto thĩinĩ wa social media, nĩ ngũhoya tu mũndũ agakorwo na limit na akamenya nĩ kwĩna bamĩrĩ ĩtigĩtwo na kwĩna bamĩrĩ ĩna ruo. Kwoguo matũcipĩe na matũhe time. Ona apart from the social media, kwĩna WhatsApp groups iria cirathendeketwo nĩ ũndũ wa gũteithĩrĩria mathiko make na kwĩna mbica marakorwo makĩnyaganyagia cia gũcelebrate. Thaa ici tũtira celebrate, nĩ kũmoni tũramoni. Na no hoe mũno biũ mũtũhe time tũmoni. Twarĩkia kũmoni nĩ tũgacelebrate maisha make. Wow, thank you so much. Okay. No, ũcoke mbere hanini. Wĩ introduce na ũgĩtũhe ciugo ciaku. Okay, niĩ njĩtagwo Stella Kanyi kuma Ebaka Central kwa Benjamin Gathiru Mwangi. Mama Esther nĩ mũrata wa hakuhĩ mũno. Niĩ ũrĩa ingĩra Kenya itũ mathiĩ na mbere kũnyitĩrĩra bamĩrĩ ĩno na mahoya. Family no ndĩrabatara comment icio ingĩ cia gũturithia ngoro ona comment icio njega bai mũtige nacio kĩrĩa tũrabatara nĩ mahoya o mahoya tu na mweka ũguo Ngai wa moya mũrathime nĩ thengio mũno nĩ ngatho kũrĩ we mwĩroreri makĩria nĩ gũthiĩ na mbere na kwĩrorera video ici citũ mũthenya wa mũthenya nĩ tũkĩgeretie tũgakĩmũhe update na tũgakĩmũrehere aria matiganĩte mathiko-inĩ ma Bishop Elizabeth na tũgakĩmũherehera mawoni mao kuma mũthe tũrakĩhoka ciugo icio makĩrĩkia kũkĩmwĩra rĩ nĩmo especially ũhoro wa kũnyagia mbica social media na ciugo nyingĩ citirĩ na njĩra nĩ twakĩmenya atĩ cirarehe more sadness than happiness to the family na tũgakĩhoka atĩrĩrĩ Bishop Elizabeth nĩ ekũhurũka ũhoro na ona bamĩrĩ yao rĩ nĩ gũtuĩka comforted na ningĩ kĩhoto nĩ gũgũkĩoneka